ceceni ya Inoro TV. Ngatho nyingi muno muno ni guthii na mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa mũthĩ. Karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inoro TV. Matanya makwa ti arĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ tago Michael Njenga no mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ njambaĩra ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩa gwitũ Mwĩbuto. Nĩ twatiganĩrĩire by the way. Nathiaga na hau. Na makĩnja ngũgeithie mũno. Ndageithĩka mũno. Mũthĩ nĩguo sister ya Mheshimiwa Governor aragĩthikwo. No hau Keviko. Makorwo hau Emmanuel Church macoka makĩingĩre hau kwa mũciĩ. Koguo twakĩmera poleni sana. Kuri mundu gwitwo Mheshimiwa Icũng'wa na family yao na tukamera poleni sana ni gutigwo ni baba wao. Ndio kana ke ithe akahurukio ndio kana mande. Akora afisi ya Mheshimiwa Icũng'wa no gwitwira na ithuĩ tukimenya na kyo mwaka hurukia yu dadle ndio wakodia hiti ndio kana Jumatatu. Na pore sana kuri andu othe ona hena riri ndakwirite ndoimari ninguranyona kana hote kukihuthuka kuri othaya. He mama witagwo Elijah wa Mbogo Mũrĩu. Pole. Na Kenya akihurukio. Pole. Mwiri wakorwo auto haria KU mochari. Ethikwo kuria othaya Gĩtũiga mwana arathikwo umuthi okay. No family ikiri na ku. Pole sana kuri family ya Elijah wa Mbogo Mũrĩu. Pole. Deure igwe ithagumia ritu muthenya omothe thimo 24 kamariga ithano thimo 24 kamariga ithano ero igate uge mbere ya hinya na kugia na uge kwebata gukira kugia na hinya. Kugia na uge kwebata gukira kugia na hinya. Uge mbere ya hinya na kugia na uge kwebata gukira kugia na hinya. Very nice. Etikiko koguo thĩinĩ wa maũndũ mothe tũmathe uge. No mũrathoma mabuku kũrĩa na Zaka. Mabuku rĩ ona ndagera kũrĩ mabuku tuthomete mũno ona korwo tuthoma na mũrurumo. Mũrurumo nĩ kwa tuthomaga tamaya tugacoka tukahuruka hanini. Na nona nĩtatwa predicted maũndũ macio Njenga. Ũngĩrora ta rĩu ũngĩrĩ na Mheshimiwa Kagombe thĩna ũrĩa menaguo Gatondo South cukuru iria ngũcia mahĩgĩrĩrio kana gũcinwo gwa thukuru. Na kĩndũ kimwe kĩrĩ thĩinĩ wa mabuku na tukĩrana atĩrĩrĩ Njenga rĩrĩa andũ monaga tweka kaũndũ matikonage tarĩ itherũ. Tukĩmera harĩ mabuku marĩa marathomwo rĩ technology nĩyo non-violence. Ogera mafuku marĩa marathomwo ta Fathers of the Nation, the Samaritan, oikuruke Apartment of Oaths, Dudu, Buge Dudu. Oikuruke hau uguo Artist of the Floating World. Nyogothi uguo nyokuona wathi githweria ngabebea, mapabazuko oikuruke uguo. Ogera thematic areas Njenga ciothe no cio irathi nginya cukuru. Urakora ati uhoro igi resistance the thematic areas transformation na justice okoni kichana nita iraberia ukararia tauta cukuru haha jadi kana wa hairo uyu St George's na nikairuka ho to mwari dukane kuringo kane na kwa kiringa mwari ati waningana ni joke return fire imagine yani chiche to thenia muno ha muthenyo ucio twaga kwingira gucerero. No imagine we korwo hindi itu ni ungia tiga ona kugeria ona gwiciria ati uguthe mwarimũ na rĩu gũkĩna ũhoro wĩgiĩ knowledge ũhoro wĩgiĩ ũgĩ kwĩna ũhoro wĩgiĩ technology. Ngora kabuku karetwo The Samaritan nĩ ithako ĩngĩrĩa ngerekano ta rĩrĩa mũndũ wĩtagwo Cleopas no nĩ kahĩna kairĩtu
maguthondeka ithako na rĩgathiĩ nginya rĩkahotana na gwatuĩka nake ona rĩu mũthamaki wa bũrũri ũcio nĩ agũka kũrĩrugũria kũhĩtũkĩra tekinoronjĩ no mĩa nake na imũndũ iria mena cio rĩ they are archaic and they are traditional or matiramenya maũndũ ũrĩa mahana or matira embrace technology makambĩrĩria gwethana na kahĩ kau na kairĩtu mĩa rĩ akagũra nginya magathĩti mohothe na nyũmba cia mohoro contain ndeto icio thĩinĩ wa itũra rĩake no riganĩirwo atĩ ithako rĩrĩ rĩ rĩihũrĩte bũrũri wothe rĩa mũico gũkagĩa na revolution nĩ mũno rĩu maũndũ ma mothe njega nĩguo tũkaga atĩrĩrĩ ona rũhonge ta rwa NIS thirikari to KICD reka mabuku ma njenga makaroragwo atĩrĩrĩ makamenyeka to no igwe rĩu ndeto ici njenga nacio no ũrakora na waciari nao makĩrũa na ciana mũciĩ rĩu ici nacio ciana ciĩkũ he kaũndũ Njoroge auga gĩthĩnji akorauga akiuma auga nĩ tũrarera kĩndũ gĩgwĩtwo rebellion na yahota gũkana tũrehera thĩna harĩa kabere ũhoro wa rebellion no matuĩte ũrĩa mekwenda gũtuĩta ithuĩ andũ a generation X tũkĩte ũguo na millennials nĩma nĩ twahũragwo nĩma nĩ tũkiraga twahũragwo mbara nene mũno na nĩ tũkiraga no mũndũ akiraga ũĩ ũrĩa ũgwĩka later aya nĩ hinahi nona Nepal masina nyũmba ya mohoro ĩrĩa nene masina bunge masina residence ya prime minister mahũra andũ kũu macinyaga mũtumia wa former prime minister mahũrĩte andũ maramũhũra kĩbiriti but guess what a month ago thĩinĩ wa cukuru ciana ikĩheo ngerenwa he kahĩ gokerire kamwana gokerire high school kagiũkĩra gakiuga it's time for revolution ũngĩona Tokyo nĩ ya kĩndũ ndagĩka 8 gakera youth it's our time we must burn down exactly ũrĩa kaugĩte hau nĩguo kũrekĩkire rero ageni nĩ marĩkia gũkinya na matina nyotoka ithagumia tũtaithagumia rĩu rĩngĩ ithagumia rĩ haha thimo 24 ithano thimo itagwo atĩa na gĩthũngũ thimo nĩ proverbs 24 ithano yoiga ũgĩ wĩ mbere ya hinya na kũgĩa na ũgĩ kwĩ bata gũkĩra kũgĩa na hinya ũgĩ wĩ mbere ya hinya na kũgĩa na ũgĩ kwĩ bata gũkĩra kũgĩa na hinya gĩtikabo kĩgĩa na ũgĩ ũgĩ wĩ mbere ya hinya na kũgĩa na ũgĩ kwĩ bata gũkĩra kũgĩa na hinya na wamenya tũthiĩ tũna mbere twena na mathagumia mega mũno njenga ona mũthenya wa ira kohere thumu 12 na tũrauga atĩ ũgĩ nĩ mwĩgitio o ta ũrĩa mbeca arĩ mwĩgitio no rĩrĩ wega na ũmenye maũndũ-inĩ nĩ ũyũ atĩ ũgĩ nĩ ũtũragia ũrĩa ũrĩ naguo muoyo ũjoi no cintania ciĩnona kohere thumu 12 atĩ ũgĩ nĩ mwĩgitio o ta ũrĩa mbeca arĩ mwĩgitio no rĩrĩ wega na ũmenyi wa maũndũ nĩ ũyũ atĩ ũgĩ nĩ ũtũragia ũrĩa ũrĩ naguo muoyo wajoka waikũrũka yo mothe thimo 24 ũgĩ wĩ mbere ya hinya na kũgĩa na ũgĩ kwĩ bata gũkĩra kũgĩa na hinya nĩ kiugo thimia wiki ĩno itũ nĩ ũgĩ reke itumathe ũgĩ reke itukona ũgĩ na nĩkĩo thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ twenda tũgũkũhegia we tũgakũnora tũgatiga atĩ nĩ wamenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ũmũthĩ tũrenda kwarĩrĩria ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ mĩaka 3 kuma rĩrĩa President William Ruto ehĩtithirio na kĩũria kĩnene nĩ nginyanagia na rĩu thĩinĩ wa sekta itiganĩte kũhana atĩa ũmũthĩ tũrenda kũrora sekta ya ũgima wa mwĩrĩ Jabawĩra Mwagethio nĩ Tuta Richard. Tuta Richard. Na umana thimo ena kĩa. Mwana manyomba ma house. Ni horo munene. Muthenya umwe njengari. Muthenya umwe na twĩre andũ nĩ tũkumaka tene kidogo. Tondũ agũru naitũ akũria mwena wa uge nao nĩ megũkorwo makĩrora
Nairobi uria kuhana koguo mekuo na kindu gigwitwo town hall conference koguo nitukumatigira gatena tene niguo makihote nao utuhe uge mukira kiru thiini wa uga waku ingirire njenga wathi wakurare ukagererwo nima itigo maundu maria tukwari muthenya wa muthi njenga tugucoka tumaharirie niguo tugacoka twite PS niguo nake oke tucokerie maundu maria mekuma thiini wa tabarire tone miaka 3 ya wathani wa Kenya Kwanza. Twena Peterson Wachira, karibu sana. Thank you mwana. Uri ku mundu? Ndio kwa. Ira mwathani. No turageria. Ndadrona ka tore mukenu. No korwo niguo njikaraga. No kore maundu maingi mangituma njage gukenai. Wona ka wi mutuku. Maundu maku niguo mahana no ndiko egoyo gweru gugo ratheka kai gukira kari maundu maingi mangindakaria no ndigwitikira kurakara nitugwetha gacira ga gutigira ni megukorwo magigika ona agikorwo gacira karia tukugera ti gacira gakeno nawe urugamirire ruhonge rukundu tutikirigaine guciakwe kweta kwi mwaka mutheru nie ndogamirire clinical officers arigitani agikiro gia clinical officers no bado ni ngoragwo ndi ciamani wa hindi iria union ciothe iguikara hamwe cia mwena wa afya ri ni ngoragwo ndi ciamani so KUCO na tuoka hamwe twetagwo Health Union Caucus teke tumenye ungithie kuria gwitu tugikura ri andu matia differentiataga dagitari meciragia nurse ni dagitari meciragia clinical officer ni dagitari riu tatuthathaurire a clinician no clinical officer thank you no riu dagitari no tondu kwe dagitari wa dictionary na raia ndikihuthagira medical terms ihuthagira dictionary na kore dagitari wa kiwatho dagitari wa dictionary ri yuga ni mundu wothe urigitanaga noguo hindi iria raia kuria njareta mundu wothe uramuthondeka kana ni nasi kana ni warabu dagitari ndahititie arahuthira dictionary na nikio githungu kiria athomithirio no riu ungiuka mwena-ini wa watho aria metagwo doctors ni aria mekaga medicine, pharmacy and dentistry ni makoragwo makuite taito ya doctor DR no riu ithue twita clinical officers tutikuaga iyo wira uria turutaga ithue na dagitari ri ni wira uhanaine no dagitari ni mathiaga bere gutukira muno mwena-ini wa surgeries kwe surgeries nyingi mekaga tutangika hari maundu maria mekaga hari urigitani maria tutangika na riu ithue tuona andu haria turakinya muico ri kaingi nio tutumagira riu wauma he dagitari wa medicine ni ithue tukoragwo tufuatite tukoragwo yani in the tumetaga pecking order in the health sector twajagia dagitari then ithue riu ithue ni ithue kaingi tukoragwo tukiona raia ni ithue moi kafoko kafoko tuvita kafoko ko turia jana level 2 level 3 level 4 ko na amona me level 2 no twe all levels ginya level 6 no gethie Kenyatta twina our specialists ogethie MTRH twina clinical officers 250 we are among the after nurses ni ithu ingi muno MTRH uguo twe level ciothe tondu twe different levels of qualification na twe specialization na oria urathoma noguo gwika maundu maingi ni hakinyaga handu riu no geka surgery icio kiria na rĩrĩa ũrũgamĩrĩire ta andũ aigana clinical officers nĩ ngiri 30 thaa ici twĩ ngiri 33 arĩa registered na clinical officers council haya twarĩkania nawe harĩa acio rĩ harĩa rekwo clinical medicine nayo nĩ yao clinical medicine rĩ nĩyo kothi ĩrĩa twĩkaga nĩgetha ũtuĩke clinical officer gutirikagwo as a degree kwe diploma in clinical medicine
kwe degree in clinical medicine na kwe na masters, kwe na PhD in clinical medicine. Weka PhD re, you still carry the title of the academic title of doctor. Yes. Okay. Ningĩ twina muthuri uretwo Kanyenje Kagombe ndio kanda kwa toria kwagire Gakombe Kanyenje Gakombe Kanyenje wa Gakombe chono mo kwa Gakombe. Karibu sana nawe kuma Gaturi kuria Murang'a. Yes. Gaturi ni kuria Aturi. Karibu sana. Asante. Teke nawe tukumenya. Ni hamaritwa ni uguo wajita Kanyenje wa Gakombe. The medical doctor by training. No mwaka 1994 ndabirie thibitari itago Metropolitan Hospital kuria Buruburu. Mwaka umwe kuma ndarikia university na umuthi twi haha twina thibitari yo Buruburu ritanda 160 ni level 5 na twina gipangani itago Landnan ikoretwo in the news ya itanda 50. It is a level 4 na mbere oguo ni ngoragwo ndi chairman wa federation itago the Kenya Healthcare Federation. Kenya Healthcare Federation ikoragwo inyitanĩtie andũ arĩa othe makoragwo health sector. Nĩ tuikaraga hamwe tukafederate tondũ twĩna maũndũ marĩa makoragwo mara-affect ithuothe kuma clinical officer, medical doctor, nurse, dentist, suppliers, vitari, financiers, kila mtu. Yes. Landnan neno haha China center kane Pangani. Ihare mulago kubwa. Oh. Yes. Okay. Okay. Na ndio rungu rwa KEPSA. Kenya Healthcare Federation neo health wing ya KEPSA. Koguo ni ngoragwo ndi director wa KEPSA. Na nĩ ũkoragwo kaunti ya Murang'a handũ. Na Murang'a ni ngoragwo kuo ndi advisor wa governor na maundu ma health na ndari advisor wa Kibaki maundu ma health rĩrĩa na economic council. Ĩtondũ ngwĩciria ndakwĩrĩte njenga handũ ndathiĩte na ũhoro wĩgiĩ health care ũkĩario mũno na Murang'a nĩ ũndũ wa telemedicine. Rĩu rĩ gĩathĩ nĩ gĩoka na andũ akĩona athuri me gũkũ. Gĩathĩ nĩ gĩoke na no mĩaka ĩtatũ. Na kĩũria kĩmwe nĩ njui marĩtũra nĩ atĩrĩrĩ gũtuĩkaga atĩ kũ-devolve health care warĩ wĩra ũtarĩ wa bata atĩ nĩ ahĩkirwo gũtiaharĩirio andũ maraugire nĩmo maũndũ marĩa mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo makĩario. Twacoka gũtuĩka atĩ ona marĩgĩtarĩ nĩ mara frustrate devolution kũrĩa matũũra-inĩ na tondũ kĩrĩkuo nĩkĩo twakũgweta county nĩkĩo twakũhatithia tondũ no tũrĩ ũkorwo na taguo akorwo ta Murang'a hospital gũciarithia no tũkũrĩa maũndũ mamwe njega. Ngatho nyingĩ mũno mũthĩ twĩna ithaa rĩmwe na thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ rĩmwe twenda twĩkĩre maũndũ maya mothe haha. Nĩ ndakena mũno ndagĩtarĩ nĩ ũrĩa wagweta ũhoro wa Landnan nĩ tũmĩonete ĩkĩarĩrĩrio gwa kahinda we gakoretwo gagĩthianga wauga mwĩ level 4 hospital. Mwĩ level 4 hospital nĩ kũmaanisha mwĩ gĩkĩro kĩnene nĩ ũndũ wa itanda iria mwĩ nacio thĩinĩ wa thibitarĩ ũcio. Tereke tũrore ũrigitani na kĩndũ gĩgwĩtwo uhoro wetie health thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ũkinyĩte ha gũkũ mũgĩgoka kũingĩra nginya thĩinĩ wa SHA. Kenya ĩkoragwo nĩ twambĩrĩrie na structure. Kenya ĩkoragwo na level 6 cia harĩa ũgĩthondekerwo. Level ĩrĩa ya mbere nĩ community. Tondũ maũndũ mangĩaga gwĩkwo ũrĩa magĩrĩirwo gwĩkwo community-inĩ twage andũ kũrĩa wega kana kũnyua maĩ mega na kwaga accident cia bara thibitarĩ itingĩhota. Na rĩu nĩguo mũndũ aumaga kuma maũndũ marĩa mangĩkĩrwo community-inĩ ũkambata kinya ũgakinya marĩa mangĩkĩrwo level 6 ta Kenyatta kana Aga Khan kana MTRH. Na nĩguo ũhoro wa gũthondeka andũ ndũkagie goro. System ciothe thĩ cigeragia mũndũ athondekerwo the lowest level. Tondũ wathiĩ Kenyatta nĩ ũndũ wa equipment ĩrĩa ĩkuo na specialist arĩa mekuo kana clinical officer kana medical doctor kana specialist nurses kana specialist pharmacists noguo maũndũ maragĩa goro. So twĩ level icio 6.
na niko twina thibitari mwe level 4 na level 5 na riria katiba ino njeru yokire ni twaugire tuganie maundu mamwe mekwo ni county na maria mangi mekwo ni national government na thina uria wagire ho munene na devolution iyo ni undu wa healthcare workers tondu ithuothe twitagwo healthcare workers mundu wothe we in the health sector na hatire mundu utari wira wake tondu no ri uthambagia na akahata angia guthie wira wacira ndangihota kurutira wira kundu gute gutheru na andu mari twaragwo thieta magacoka makagia jams tondu ti gutheru koguo hatire mundu utakoragwo na bata thiini wa that health system na nikio tukoragwo twi different cadres. Ode kuga is an ecosystem. It's an ecosystem. Okay? Na tene gutiari thibitari, historically gutiari thibitari. Nie na wacira twathiaga na mbarathi kana maguru na kamondo ugathi ugathondekera mundu gwake gitanda kia koragwo muci o kuria komaga kana ndarwa wako ni ndaro wako ni kaso gutiari thibitari uria twi thibitari mu ucio ni uhoro wa mbere in the 1800s turoga nao kuma hau na igatuka facility riu ni gutwonire atiriri handu ha guthiaga miciiri andu moke ario niguo wira kumathondeka uhothe handu ha ndagitari atindage njira na mbarathi agakorwo arauma gitanda giki agathi kiu kingi na riu tondu no arehe andu aingi hamwe mari arwaru riu no nginya ukorwo na uhoro wa kugiriria murimo ume kuri nie uthie kwi wacira kana kuriwe no nginya riu ukorwo na system njega muno mundu agoke na murimo umwe ainuke na ngiri no cio no oragwo ni kindu kingi eni oragwo ni kindu kingi kitamurehete ta hindu kinde ya covid riu tigarwaru kinya arutia wira kuri makwiririo hau tondu mundu ni okire murimo wanyita muruti wa wira a healthcare worker so thibitari ucio niguo wira wacio uria munene muno ati urarehe andu aingi hamwe na no nginya o make sure mundu athondekwo murimo uria okire naguo na ndakugiogia kuongererwo either uhuthire mbeca guthondeka kana no murage so structure hano guo na kiria kiagire thina munene ti thibitari ni undu arutia wira tondu mbere yo ni ungiarutire wira Githumo ume Githumo thie Mombatha ume Mombatha uthie Murang'a no ri tondu employer ni roko iwacira angienda kuma kuria ri athie county ingi uhoro ucio ri ni council of governor ni magavana macire ni wari tuhire ndungituika a consultant tiga hiwe na thibitari tawe ciaku umenyere as a consultant uke Murang'a na uke Kiambu aikorwo nwandikitwo ni county government uko wandikitwo ni county government consultant mehagwo private practice license doctors ona clinical officers ni mahayagwo nimetikiragio so mundu ucio araruta ari consultant ni andikagwo ni county imwe no arute wira private facilities no athie thibitari private na arute wira na nigwitikirie uria nawe mundu aumira wira akoe makanika wandikitwo CMC no thio thondekere andu ngari estate na hatire mundu ukuria kiuria kana ukone wigaga mburi kana nguku andu nimetikiragio part time private practice no wagirirwo ukorwo ni urutire wira uria agirwo kuruta Murang'a kana Kiambu ugicoka guthie wira ucio waku personal tugakorwo mathaa maria agirwo ukorwo githondeka andu Murang'a kana Nyandarua ni mourire wira wathie kuruta waku private yes ona ngutuke kuri clinician haha ri yes nyonaga njenga wari kuna matura-ini ukaigwa mundu gwatire koguo tire dawa ya dispensary yes so iyo ni tario gaturu kohoro ri ni nguino kana dawa kana bis diagnosis hari maundu macio mothe ri ngwiciria iyo niyo ta end product ya tondoka thibitari ati wa mbere ndamenyeka ni arthritis no tikina na ndacoka haria mwico-ini haria ri ni ndaheo dawa ndinatinda ngithiururukio ati ngethe dawa iria tario na ndaheo dawa iria yangi yes ungirona kuma devolution yoka ri kwina improvement tukwatire 1 to 10 itondo reka unika undu ngirora uguo we no ukiwe gwaku kana uthie nginya kwina kwa thirikari ri ungirate atia uhoro igi healthcare
the improvements iria ciekuo ri kwina ngurani kuringana no mwathurire kwanyu. Tariu andu aria mathuranire Murang'a ni mathuranire wega, koguo Murang'a kwina ndawa kuria kuingi. Gwe county ingi budget ya county yagiire mwene gutire ndawa, tondu tene yakoragwo ni wa national system, ndawa ikagurwo cigatwarwo KEMSA, cikauma KEMSA cigatwarwo mashinani. No reke njuge o kumo hindi ya independence up to the early 80s thibitari ni ciagire mathina, na thina umwe wokire ni ati twagiaga ciana faster kuri capacity ya thirikari gwikira services, kane macukuru kane thibitari. Na andu aria kurakuru tani no maririkane ati miaka-ini iyo ni twakaga thukuru cia harambe kuria Murang'a na kuria kungi, tondu thirikari ndirahota gwika maundu narua, matura makerana ni tuongerere stream ya harambe Kahuhia kana Mugoiri, ni twake harambe secondary school. Riu kiria tutekire mwena wa health gutiagire community ownership, ati community ni igwaka dispensary cia cia harambe. Ya andu aria magire dispensary cia harambe na thibitari cia harambe ni andu aria mokite Kenya, thungu magiaka ya harambe gwitwo Nairobi Hospital. Okay. Ya Shaz magiaka ya harambe gwitwo MP Sha, right? Karathinga magiaka ya gwitwo Guru Nanak. Ithuĩ tũgĩtigĩrwo thirikari, na nĩkĩo Eastland gũtekwa gĩa thibitari ĩrokire Mama Lucy. Tondũ Eastland kwarĩ kwa andũ airũ, kũu gũtiakirwo thibitari, gũtiarĩ matarĩ na bata na kũu matiarĩ na bata na andũ mahana tani. Na wamenya ona Dragon mutumia ũcio kũratuĩkaga mwana-rĩ nĩ ũndũ wa marakara agathondeka thibitari ĩretwo Gertrude Hospital arĩ athũngũ. Atĩrĩrĩ mũtũramenya mũgatigari batuĩka ona maciarandirikania atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩkoragwo ĩrĩ njega na nyũkĩ ũgũkaĩ mũrakara ti mbere ya shati cia TNHIF ti intern doctors atĩrĩrĩ mũndũ mũtũraga mũkanogari kana mũkahũmũkio. Ona thaa ici tũraria rĩ twĩna notice ya na ti notice ya clinicians peke yake kana kuko ena union ciothe cia ugima wa mwiri, na harĩ kĩũria woria kĩega mũno, warĩ ũndũ mwega wa gũtwara health county-inĩ, na nĩ tũrauga twĩna mĩaka igana rĩu kuma tũthiĩ county 15 from 2013 2010 I didn't 10 years 13 years 13 years 2010 to now. Nĩ twagĩrĩirwo twĩke rĩrĩ kĩndũ gĩtagwo audit, ĩtũranie ciũria. Ndũĩ ũngĩanjia system yothe njerũ rĩ no nginya ũkinye handũ mũikare thĩ mũrore mũranie nĩ tũrathiĩ ũrĩa twabangĩte kana ũrĩa twatanyĩte. Tondũ mwena-inĩ wa county rĩ, na nĩ woria kĩũria kĩega mũno, nĩkĩĩ tũtũraga mĩgomo. Ũngĩrora wega county nyingĩ citirĩ na ũhoti wa gũtigĩrĩra wa mbere nĩ marandĩka arigitani aiganu aikĩro ciothe iria ciagĩrĩire. Ndeuga ikĩro ciothe tondũ ũngĩrora advertisement nyingĩ irekwo nĩ county, most of the employment cirekwo cia nurses. Na cirekwo ũguo tondũ maratuo bunda cia wĩra na makarutithio wĩra ũtarĩ wao. Ũrathiĩ dispensary kana health center ũgakora ndagĩtarĩ nĩ nasi, wathiĩ pharmacy nĩ nasi, wathiĩ physiotherapy nĩ nasi, araruta nginya wĩra ũrĩa ũtarĩ wake. Ũgacoka ũgakora harĩ maũndũ twĩtaga career progression. Ũngĩingĩrĩra gĩkĩro gĩkĩ rĩ, thutha wa mĩaka wagĩaka experience nĩ ũthongaga haha ũgathiĩ wambatĩirie ngathĩ. No rĩu ũgakora maũndũ maya rĩ county nĩ iraremwo nĩ gwĩka tondũ marauga matirĩ na mbeca njiganu. Na nĩma tondũ health is a very expensive affair, na nĩkĩo thirikari cia Africa ina budget declaration ndiye kana yarĩ ya 2002 kana 2001 maikarire thĩ makiuga nĩgetha tũkinyanĩrie kĩoneki kĩa ũgima wa mwĩrĩ harĩ andũ othe kana UHC 15% ya budget rĩ nĩ ikorwo ĩgĩkĩrĩrwo mwena wa health. Ithuĩ tũtirĩ twakĩra 4 point something, ngwĩciria thaa ici twĩ around 4.8. Rĩu ũngĩrora mbeca icio cikiuma national igĩthiĩ county rĩ nĩ gũkwĩra
citingihota gutigira ati maundu maria mothe magirwo gwikwo ni mareko. Ni ronire muthenya otari haraihu ngwiciria kindu ta wiki imwe ri Council of Governors ni maikarire thi othe hindi iria ministry irauga ha ni tukoretwo na arigitani metagwo universal health coverage staff ni marutire bururi uyu wira mwega muno. Kwanza hingo ya covid riu nirio makiandikirwo nigetha mateithiririe na angiona ni makuire. Marutite wira miaka 6 makirehagwo nuthu ya mushara uria aria mararutithania wira nao mararihwo. Na ministry irakinya handu irauga tondu bunge ni arutire mbeca ri na bunge kuruta mbeca ni ati twari maandamano mieri 6 makiria ma mieri 6 no ririkane twatwire njira magikira mbeca cia kumekira permanent and pensionable mamarihe mushara uria wagiriire. Council of Governors iraikara thi irauga tutirenda mekirwo PNP turenda mendere na contract nginya mwaka uthire tondu niguo contract iri. Undu wa kere nyingi marauga ati hari career guidelines cithondeketwo ni Public Service Commission iria gikatiba kiwatho nio mena hinya ucio na iria irateithĩrĩria clinical officers na nurses mahote gukorwo makigia career progression nigetha makorwo me motivated wira-ini. Nyingi marauga ni raoya mbeca nyingi muno tutikwenda turera Public Service Commission emieherie. Na nikio arakinyire handu turauga atiriri undu wa mbere agikorwo matigukorwo makieheria marua macio mandikite makuga career progression cieherio na wakeri agikorwo ni mekwenderea kurega andu aya 7,600 mekindu a UHC makorwo magikirwo permanent and pensionable iria president we mwene ni arauga niguo marenda, minister wa health ni arauga niguo marenda, no governors ni mararega na mbeca cieho. Egutinio hanini mbeca icio rauga cieho ri marauga atiriri governors wa mwega tawa mundu twikirira 7.7 billion. Yes. Yeah. Ukirehe andu acio muratwira twandike permanent and pensionable mutigatuigirire andu ucoke tutuika tutire mbeca cia kumenya tondu immediately andu marehwo we no ugacoka uthi oguo heanite notithi ya wiki gaturi ukaheana notithi ingi uge andu aya matirarehwo tondu gutire mbeca. Now governor makauga atiriri it's okay nitukumabso but twikirirwo 7.7 billion. Maji kwaria horo wa CRA division of revenue uguo turari horo wa budget iri no tha ici kwina mbeca cia gukorwo makioya andu aya maroka kuhura siasa na guku nja niki igutire kindu gitagwo summit niki kiragiria mete summit maikare thi na president na minister mauge mbeca ici ire cirathio mwaka uyu no andu aya mena graduate gutire mundu toi mena graduate gutire mundu toi kuma mwaka uyu ungi uroka ri ni mekwenda 7.7 billion ya 7.7 iretio ti atha ici ni ya mwaka ucio tondu cia mwaka uyu ri mwaka uyu tutigetie mieri igana tukinye kiria tukinye next year June kwina mbeca cia mieri 8 jiganiri na icio ingi no cioneke supplementary budget ini uguo magirirwo moya andu aya mbeca iria ciho ri mambe mama confirm arafu riu maiguithanirie na thirikari nene tondu ndiregete ati guthie na mbere ri CRA iria ngiroka ri ni turikiragirwo mbeca ici budget ini nigetha tukorwo tukiendelea no riu kiria turona ni ati marahuthira andu aya nitakena tofauti netahena haro he thirikari nene thirikari ya county marahuthira UHC workers nigetha go settle their scores na nikio turaugire ithuĩ tutigutwika pawns in their fights na no kiria ndirageria kuga ni atiriri agikorwo kuriumaga career guideline ya kuga aruti a wira makorwo makiambatĩrio nigetha matwike motivated governors makauga ni raria mbeca nyingi muno tutikwenda ri nikio ndirauga no nginya tuikare thi turanie kiugo agikorwo matire no hoti wa gukorwo makirora welfare ya health workers ri ni wega twenderee guikara county-ini kana ni wega tweherie arigitani kuma he county tutikamacokie national government tumekire in an independent commission iria tureta Health Service Commission tumehererie burden ya mbeca icio ciumage bunge cigethie Health Service Commission torithiaga TSC
ihote gwika management ya health workers na ona nigetha maundu ta maya ma transfer kuma county imwe guthie no ingiri maundu macio makorwo makihutha o hanini ndeka imwe rero ukire na mugomo nginya microphone ya bakogo mwana ndeka imwe ni marambie maume crisp ndeka imwe jabe jikerio hanini nitabarira akimuri ni session ya Inoro TV tuikerie soke kaida atari kunene. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Your Asian adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Ruiru Mabati Factory. Abuni guthi area ehotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Runi mokite na wathi mweru mari na mabati ma kereu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Endi ni matigagirira mucii waku ni wage na riri wa mwanya. Edia Megato a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigira order yaku tugakuira murigo kinyagia site yaku in 72 hours. Share wafici citu Ruiru Town ningi no hure thimu 0111 050 700. ni ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ twi sawa maundu mothe ni mega piu he haria tugutigireire ugitwira mamwe ma maundu maria murenda mwita unions notice area tuheanite ni maundu matiganu. Undu wa mbere turauga ati officer ya me universal health coverage tutingĩetera ihinda ringi
no nginya by muisho wa mweri uyu kuringana na uria twiguithanitie Mbeca iho. mbeca ciho Okay. na ici nĩ mbeca twethire na sweat na kuhurwo tear gas angĩ ao na kũrĩ makomire thibitarĩ mahurirwo nĩ thigari nginya makĩgĩa kĩrĩa magĩatũrwo magũrũ nĩgetha maheo 6.2 billion alafu rĩrĩa ciarutwo governors moke mauga ĩhĩ mũtikamekĩre PNP twetere nginya contract ĩthire ũguo nĩ tũrauga ĩngĩgakinya mũico wa mweri ũyũ matakoretwo me permanent and pensionable tweta arigitani aikiro ciothe nĩ tũkarũgama tuge no nginya makorwo makĩrorwo ũndũ wa kerĩ career guidelines rĩ ta rĩu ta ithuĩ rĩ mwaka wa 2018 Public Service Commission nĩ yaugire matigũkorwo makĩhũthĩra schemes of service gũthiĩ na mbere koguo kuma 2018-2019 gũtikoretwo na any tool ya gũteithĩrĩria mũndũ kũhambio ngathĩ civil servants na nĩ twarũire mũno nĩ ũndũ tũthiĩte igoti-inĩ nĩ ũndũ tũthiĩte mbunge na rĩa mũico senate nĩ yandĩkire marũa Public Service Commission na ĩkĩmahe ultimatum ĩkĩmera nĩ either mũcokeria andũ ya scheme of service kana mũmahe career guidelines ĩyo mũrauga mũrenda gũthondeka na nĩkĩo tweta clinical officers nĩ ithuĩ twarĩ na career guideline ya mbere Kenya yaumire last year May na rĩu yauma rĩ thutha wa mwaka mũgima rĩ nĩrĩo tũrona governors makiumĩra kuga atĩ nĩroya mbeca nyingĩ tũtiatwĩkire involved tũrenda mũmĩeherie na toithuĩ twĩ nayo thaa icio na nurses me nayo no na aya angĩ nĩ marathondekerwo career guidelines na nĩkĩo tũrauga atĩ oneyo no nginya marũa marĩa marandĩkire tondũ nĩtũronete marũa mandĩkĩire Public Service Commission mũgarũ na watho tondũ Public Service Commission ndĩngĩ directwo nĩ mũndũ ona president ndarĩ na hinya wa direct Public Service Commission it's very independent onake nĩ request atũmaga akauga ndĩrenda wabici fulani rĩu atĩ Council of Governors nĩ megũikara thĩ ma direct Public Service Commission meherie decision yao ũguo nĩguo tũraregana tondũ nĩ gũkorwo ĩkĩ-affect andũ aitũ hamwe na CBS tondũ twĩna CBS tunegociatete kuma 2019 o hĩndĩ ĩrĩa tũkuhĩrĩirie kũrĩkia tondũ thaa ici kĩrĩa tũratigĩtie nĩ kaũndũ kanini mũno na ngwĩciria SRC already nĩ ĩrĩtĩkĩrĩte na Treasury nĩ yetĩkĩrire mbeca iria twendaga na maũndũ macio tũkorwo tũkĩrĩkia nĩkĩo tũraheanire wiki ithatũ tũrauga mangĩkorwo maũndũ maya matigũkorwo maroretwo gũgĩkinya mweri 30 mweri ũyũ nĩ tũgakorwo tũkĩiga mĩaro thĩ na ti kwenda twendete kũiga mĩaro thĩ nĩ atĩ employers ya yaitũ na especially county governments they are very unresponsive kĩndũ gĩothe kĩrenda mbeca maugaga matirĩ na mbia na maũndũ mao rĩ ũngĩrora maũndũ ma wanasiasa maũndũ ma governors hĩndĩ ĩrĩa marenda SRC ĩkorwo ĩgĩcenjia kĩndũ mokaga ihenya mũno na magatuĩka implemented the same Salaries and Remuneration Commission nĩ arutire circular na ĩkiuga harĩ ũndũ civil servants magĩrĩirwo gũkorwo makĩongererwo mbeca thaa ici ngwĩciria ĩna mĩaka 3 kanena national government nĩ ma implement niĩ ndutaga wĩra kũu na nĩ matũheire mbeca icio no gũtirĩ county ona ĩmwe ĩra implement na ona ndĩronire marũa mangĩ marorio makorwo magĩka ũguo maya nĩmo maũndũ marĩa matũmĩte gũkorwo na mĩgomo ĩtarathira tondũ ona maũndũ marĩa tũthiagĩra mĩgomo kaingĩ matikoragwo makĩhota kũrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire okay koguo gũtirĩ mĩtaratara ĩrĩa mĩkinyanĩru ya kũrora maũndũ maya mĩgomo ĩno mũrathiĩ every now and then mĩtaratara ĩho no gũtirĩ na goodwill twaneire healthy politicians no iguaga ũrĩa uge ũrĩa kwĩragwo ũngĩnengera carpenter nyundo alafu mũnengere mathĩna mothe onaga mahana mũcumari gũthaga na nyundo rĩu twaneire healthy politicians no na rĩu nĩ ndĩrona nginya nĩ tũramĩneana gũkũ igũrũ gwĩ politician rĩu thĩna wothe woka rĩ maũhũraga gĩsiasa taborũgamĩre hau wauga health care nengeretwo kĩ wanasiasa nĩ mwanake wĩtagwo Ouma Oluga nĩ ndĩmoĩ mũtiarĩ nake bara twarĩ nake bara rĩu ĩtiwe principal secretary for state department ya medical services kũmũteithia nĩkĩ tũkona ũguo nawe wacirwo nawe ũngĩkaneneha mana ũguo akorwo hana
Indo no tuguthikireirie okande no je ngari ya turaba ya tumanginya andu amwe ona mbara na rumio umane arugamirie marigitari thibitari no riu ni weru the principal secretary for state department for medical services ati akinya gwa kiuga thega ni arua kiuga thega ni arua gutire mararanja oro kora wacira no ogereio na kabara kau ndingerereria urugai ne maurugari unionist a very strong unionist na ndingemwarĩrĩria tondu we mwene no yarĩrĩrie no kĩrĩngiuga ni atiriri kuri maundu ũngĩhota gũcenjia thirikari-inĩ we mwene na kuri maundu matekagi a whole system to be able to change ngwĩciria na mĩeri mĩnini mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa araingĩrire haha na ũhoro ũyũ wa UHC nĩwe wĩnaguo na position ya ministry ni very clear marauga no nginya maheo PNP mweri ũyũ na we nĩwe ũrũgamĩrĩire UHC mwena-inĩ wa ministry koguo wetha ici ndingĩmũruta mahĩtia ndirĩ ndĩrona mahĩtia na ndingĩenda kũheanania no mwaragia nake ũtanetie mũkomoto ũyũ wa wetia rĩ ndũngĩkĩora ũrugo ũkatunywa cai haha tondũ no amenya ona mwetia rĩ ona maituguo ona ithuĩ ona rĩngĩ mũtumia waku koguo timĩkomo atĩ ĩcelebrĩtagwo nĩtuguo mũtingĩhota gũikara mĩkawa na turugamirira na njenga cai haha mukawa uyu ukirugamie mugomo riu atangatha mugomo ndu merekeire kugwa mundu riu ri tutire na thina na ministry guteithia wacira tutirabatara guikara thi na uruga tondu tutire na thina nake career progression ri ni implemented ona nie ndambatiirio ngathi tondu ndi waku mwena-inĩ wa UHC ri ministry ni yugite mbeca twinacio na nturamahe thina witu ti ministry ya health thina witu ni council of governors agikorwo no hote kundehera chairman uria wa Wajia undehere deputy chair Kahiga uyu wa Nyeri undehere Muthami Njuki urehe tuikare thi tunywe cai acio riu ni wari mangiteithia tutikani tutacoka kuri muthuri uyu ri no gucokerwo hangi ndu ino ita university no agweta public service commission yes no acoka introduce kaundu kangi health commission yes ekumako it is not a constitutional office health service commission ndere katiba-ini na ithuĩ tukiona ni mahitia twekire tweta bururi tondu ungirora component cia health the most expensive bit ni health workers na gucokie thutha hanini Kenya ri ungirora vision 2030 netugete ati mwaka wa 2030 Kenya gakorwo a medical tourism center andu makaumaga thĩ yothe magoka guthondekerwo Kenya na eka break down ekauga mwena-inĩ wa rigitani ri nĩ tugakorwo twandĩkĩte iganu nacio twandĩkĩte nĩ tukamacokia cukuru matuĩke specialized and super specialized nĩgetha makiattract andu tondu tugakorwo na super specialized hospitals umuthi uyu ngirora staffing norms and standards cia ministry ya health hatire arigitani agikiro ona kimwe tukinyete 40%, we are doing less than 40% aria twageirwo gukorwo turi mwaka uyu no ngirora thina uyu ri kuma tuthie thirikari-inĩ cia county ni undu wa gukorwo matire no hoti wa kwandika ri ni gukoretwo na slowed growth ya employment ya health workers tondu matire na mbeca njiganu na riu nikio turauga kono turehe health service commission nigetha yeherie burden ino county-ini imatigire dawa imatigire gwaka mathibitari imatigire equipments health workers marehwo commission-ini iria iraingirana na devolution na nitwamandĩkĩire hingo ya BBI ni nda present na nitwamandĩkĩire structure ya health service commission iria ira respect devolution ikarũgama gatagati igakwandĩka wita mũrigitani igakũrĩha mũcara no ndĩgũkwandĩka ũrĩa yũrenda ikoria county inyuĩrĩ mũrenda arigitani aikiro irĩkũ na namba irĩkũ mamera makarecruit magatũma ũngĩkenda kuma county ĩno ũthiĩ county ĩno ĩngĩ nĩ mekũhota gwĩka ũguo in liaison with that county nĩgetha matikaũkire kwagĩa na referendum thaici no yũkire kwagĩa na referendum no angĩkorwo nĩ tũrathondeka watho wa kwenda gũcenjia katiba nĩgetha tuongerere mĩaka kuma 5 tũthiĩ 7 rĩ turehe wabici ya prime minister na itire gatiba-inĩ rĩ nĩ atĩa wa bata mũno kurehe wanasiasa na guteithia wanasiasa tuthie referendum ni undu woguo kana tuthie referendum ni maundu maria megũteithia na marauga ati na nigucokia twathie kuri Kanyonge ati ona urarwa ai tondu wandikirwo andu ona ni ukuingaingihia andu
union ora ndunyu wacira ni uhoro wa andu ni mekuingiha no mundu uria ugukorwo agiteithika muno ri ni hindi iria mami athie Narok Health Center ndegũikara mathaa matatu mana etereire ono ni clinician tondu raini na andu 100 ni egukora eri kana atatu na egũikara ithaa rimwe kana less akorwo akioneka na hote gukorwo akiinuka handu koda kumuteithia hau wauga ha mundu gwitwo Oluga health sector koragwo na pira WHO ni maugire ino ni njongwa ya maguru matandatu ti matatu matandatu wa mbere ni mbeca no nginya gukorwo na mbeca ciganite cia guthondeka 54 million people haria tukinyite na niho wacira uga twi at 4.something% no ni kuoneka kwa hiyo ukinyo 15%. So until tuiganie twaroketi mbeca ciganite gutire hindi mathina maya magathira ungeheo mugate omugani andu 10 hatiri ukuhuna hatiri ukuhuna riu ni kuria riu no kuheo haria hanena nene no hari mundu ukwaga kuria so mbeca ti njiganu tari ungera UHC the primary care fund ya budget iro billion 50 which ina mgwaja ana 12 ina 12 the emergency chronic care fund ona ari na 50 itikinyite right SHA nawe yagirirwo kunganagia billion 150 ndirongania billion 150 so na nikioro na thibitari ti ndehe aruti a wera ni maranegena tacoka tuuga yari unganie mbeca ta cigana SHA ri yari unganie mbeca na maitho ni uracererwo ni undu wao no ni ukugetheria so SHA yari unganie mbeca kuri andu aria andike kuma kuri andu aria andike 2.75%. Na inyu muhanaga nguku iria cikoragwo kiaga kana ng'ombe cia zero grazing koguo no nginya murengwo mbeca tondu employer ritwo urenge na wa kurenga no kuriha so mundu wothe mwandike ndena choice wana zero grazing no andu aria me informal sector or informal sector na nio 80% watho waugire ni maririhaga no ndwaugire mariri na yaugire maririhaga 2.75% na no nginya mageka kigeranio niguo kumenyeke ni cigana andu acio matirariha aria marariha ni kindu milioni 1 umuthi okay of the 28 million andu aria maregistered na SHA milioni 1 nio marariha kuma muhuko wao niguo mathondekwo so besha tijiganu riu nie na wacira ni arauga ni maheanite notice magome na cio thibitari iria ikoragwo Andarufo na cio ni heanite notice igome in 13 days tondu ti ndehe okay haya public service public officers fund besha ciagirwo cikaumaga public service cikauma treasury gathi public service igatumwo SHA niguo irihire public servants biru ciao cia thibitari kuma October kinyo muthi gutire kwareho riu ri besha cigia ukorwo ni irauma kuri Kenyans cigathie SHA kana igathi private insurance kana igakorwo guku kwa Citizen cikauma hau igathie thibitari cikauma hau igathi kuri aruti a wira cikauma hau igathi gwe supplier gutire hindi mathina maitu magathira ndawa itire koragwo kuo aruti a wira mari koragwo street equipment de ku maintain so hena bata muno andu mamenye until we provide adequate funding besha cigakorwo kigena kiria kiratwarwo health ni kiiganu maria tura deal nao ni uria tuga symptoms cia ukorwo besha itirekate katrere kwina besa ogone civil servants na ria gi ciagiro ni kurihwo then ni na ihura turarengerwo gikingeine ithuĩ na ithuĩ tuoka tukarĩhĩrwo mwena ũyũ kwĩna ũngĩ nake kũrĩa mũciĩ ũrĩa wĩrĩtwo atĩrĩrĩ wambe ũrĩhe mwaka mũgima ngiri ithano kana magana mana nĩ ithano kana nĩ ithathatũ something gũtirĩ mũndũ ũranyihiria magana manana ciringi 800 no but ugacokio multiply mwaka mugima mundu arariha mwaka mugima mundu akoria atiriri mwaka mugima ngunengere mbeca ciakwa wikarage nacio ili hali kindu iria ngirareho NHIF no matano mweri ngeka atia tatwe components ici nacio riria riu inyue mwe thibitari ni mathina mariko riu muragerera
kuri waihura nani uria turengeirwo gikenge-ini kuri muthuriti wa cira uria urarutira thirikari wira na kuri maitu uria winake kuria muci uria wiritwo rihe kindu 5,500 thina uria ri wikuo ni atiriri thibitari nacio ni irahingwo iria eragwo St Mary ri ni iria andu maraigwo uhoro wayo muno thibitari ni irahingwo thibitari ni ira auction thibitari ni iraga kuriha andu a wira iria cirehaga cia private tondu mbeca ciuma kuri arwaru ri ni iraga kuriha aruti a wira tondu itire na mbeca na ni gukorwo ati oguo ndauga uhoro wa public servants ni marathondekwo no mbeca cia itira uma treasury igatwarwo ca ni gwere koguo tisha ina thina wa kuriha ni cetanetwo mbeca cia kuriha haya na andu magwitwo the maintain informal sector mai matha utari payroll-ini kana mundu ni tuge mundu wothe utari payroll-ini mundu wothe utari payroll-ini magirirwo tene marihaga magana macio 5 no riu urerwo aba weyandikithia niguo primary care fund nwe guthondeke tondu icio mbeca cirauma treasury na emergency no thondekwo ta kuriha bata ni weyandikithie no niguo thie thibitari level 4 na iguru no nginya we uingire muhuko urihe kuma muhuko waku no tona utanari hari no nginya weke kigeranio kirekwo means testing niguo kiugo urirehaga cigana uiguru kafiro riu nita primary school ira yago free primary education no secondary school no nginya weke kia 80 no urihe graduate no nginya graduate weke kigeranio no urihe riu kigeranio gikiri gitimenyekaga sera basi ndimenyekaga wega tondu uraingiria data yaku na beka uma ukaigwa he mutumia agicagi werwa ririhaga 2,000 ukaigwa he mundu ungi werwa ririhaga 600 so kigeranio kiu kiena thina na andu aingi marakinya hau magakwama koguo na matirerwo kiria magirwo kuriha na watu akuriho kerwo kuriha mwaka mugima andu aingi a mate mundu wa pero arehagwo mweri koguo na ithu tungirwo turihe mwaka mugima in advance ri no tukona thina munene muno so wera mundu uthukumaga o muthenya ni huka arihe mwaka mugima ona akiendaga ugatuika ni murigo atangihota gukua teke tugucokia na thutha woiga atiriri taje ngari ukano igwa kaundu kau ati thibitari ni irahinga eta cigana guo hihi random ri hihi ona utoe gucigwa riu uwe ira function kana ni kuhinga cirekire kuhinga na kana itirahota kuriha aruti a wira list ire radikitwo ni ministry ri ati thibitari cireherio ni undu wa kuiari nyingi ciacio ni kuhinga cia hingire magana kenda hari icio ni kuhinga cia hingire na ikiumira kiharo magicokia mirango gutire mbeca cia mundu maiyete gutire kire imaneanite kira gwate handu kanyumba ka muthono nikaheirwa nga milioni ya 10 ona niho ndatwika nda tondu ariri ndiria wanjira we mwe wa directors a landman ni directors mwe wa directors a landman landman ni oturona haha ati ina gathunu na guko wajia ndari gwotiriri katuramicaria no mirite reke ndari hanini landman ni thibitari ni 3 hari Landnan Pangani niyo yari ya mbere itagwo Landnan Hospital Limited hari ingi Elwak itagwo Landnan Elwak Limited Elwak ni nako aku Madera okay na hari ya Wajia Landnan Wajia Limited ritwa ni rithiete kuhanana no ownership ti imwe ciothe ciambiririo ni chairman wa SHA witagwo Dr. Abdi no 2023 ni atwendeirie ria Pangani actually twambirie kumigura 2017 we teamed up tukithondeka maja so tukimwesha Metropolitan na akiagituhesha Landnan na investors yange no that was 2017 2023 investor wa all the makiuma Metropolitan yegitigwo yambirie 1994 na shareholder ya 500 koguo ino ya Pangani ni itu neonetwo ni andu 500 aria ni ndongoragia ona ni hana wacira ni ngoragwo na jeshi yangu ya shareholder no yo ya Madera na Wajia ona ithuĩ twene ni guthoma CR 12 register ya kuria kwa business register no tutigo kuhe oro wa thibitari icio ticitu
tutire twa claim mbeca ciao tutioiranagwo no hatire handu tuhutanitie nacio koguo inyue uratwira inyue mwe fully registered and well kept level 4 hospital Pangani una turacereirwo ni parliamentary committee tondu mauga Adinani ni rihitwo mbeca nyingi muno na tukimonia claim iria ciothe tumikite na tukiuga mbeca iria turihitwo na ni 60% ya claims iria tuneanite na thibitari yo ina thiri ungi wa milioni 300 wa NHIF ira yahingirwo na ithuĩ Metropolitan twina milioni 400 cia NHIF tigeno cia NHIF ira yahingirwo so riu njikarite haha na gathibitari ni gathie gukomba ni ire mbeca kegutaririe wega umuthi uyu twi haha Landinani ya Pangani auditors yaitu metagwo Price Waterhouse o mwaka no nginya tumahe marwa kuga thibitari no niguthie na mbere kuran tondu ni nyitirirwo ni shareholder iki hathari ria inacio ndingĩrũgamia agirwo kone yahingirwo mĩaka ĩna mĩthiru ĩrũgamĩte tondu twina andu 500 maugaga ndĩkũhingwo nĩ tũgwĩkata nĩ tũgũthiĩ na mbere kũruta mbeca tũmanengere Metropolitan nayo KCB ĩgĩtia mbeca ciayo ona ithuĩ no kũhinga tũngĩhinga ndotaka tukuria tere mũthuri ũyũ wa Gakombe thibitari icio irauga nĩ iracokirie mĩrango rĩ na nĩ irarĩhirwo mbeca o iria irarĩhirwo rĩ mbeca icio nĩ igacoka kakando no guo tukatuika ona ikorwo either is a non-existence no nĩ kũrĩ mbia ciarĩhirwo rĩ na nĩ macoka mahinga rĩ rĩu turoria atirĩrĩ ta mũingĩ kwaja twĩna njenga nĩguo tũrengirwo na by the way tũthiĩ tũrengagwo maita merĩ nĩtuo njenga kũrĩ yanyu mũragwenda 2.75% na nĩ harĩ ingĩ itu private nĩ ũyũ guo andũ aingĩ hau niho mageraga na nĩho ciro rĩa twacira na PS tura mĩrĩ atirĩrĩ tutigane na ithuĩ to twĩna itũrĩ mwĩbange mutie bange na ithuĩ hau nĩ twaugĩte ũguo tatwĩra hau mbeca icio ũguo nĩguo marauga mwahinga atĩa mwĩna mbia citũ reke wacira he handu ahutirie wana ya maguru maria matandatu itagwo governance the governance of the sector ni ku register thibitari gukoragwo na level igiri kwi medical council ino iguku Nairobi na kuri andu aria mashinani mathia mageka inspection makauga gathunu gaka ka Njorogeri ni thibitari andu aya me Nairobi ri matihota guthie kwina 16,000 facility matithiaga ciothe koguo ni hakwenda hacenjio mundu uria urathi kuga gathunu ni thibitari ri agatunywo license kana akaherithio na njira ingi ndagathie ke inspection ya kauga ati handu wacira arakire ni level 4 na ni ga clinic so that is a problem we need to address koguo gwe facility ciarihirwo for sure na it deserve it tondu ni nini tireka maundu macio cireka na uhoro wa fraud ni waritio muno fraud ikoragwo na andu atatu ya health hari wewe member ukarehe your brother athondekwo na kadi yako kana your cousin kana mwana wa neighbor okay yo ni fraud not thibitari niwe mundu kiumbe mwene policy okay private kana asha ni hakoragwo fraud uici no muici ni member wacira ndoe ati ucio ni mwana wa your brother ti waku tondu ithuĩ tutietagia ibande we work on kindu gitagwo utmost good faith kinya twareherwo muiciri wina rithathi ri tumuthondeka agacoka agatwaro igoti ithuĩ wĩra itu ni guthondeka mundu murwaru tutakuria ciuria nyingi koguo auga kana ni gaku ri twandikaga ni gaku wa keri ni pair driven fraud mundu urehaga thiri ri akandika andu matari ya policy ciake okay tukiara na wethi claim yo kana tukaria tukaunana iyo ti wacira kana ni na riu hari area thibitari mugathondeka scheme uthondekaga ghost patient niguo mwikete murihwo kugo twagirwo tudinu na ciothe tokugaga thibitari so kuri thibitari cia hingire tondu ni ciagire wira igikihinga tondu ni cia auctionirwo ni mabengi na ma supplier na kuri iria cirameka claims itari proper na icio ngwiciria ni 60 kindu 80 kindu less than 100 takatuko mwangari akiaga na Kakamega guciria thibitari ya St Mary's ndamuthikiriirie na ngucia nĩronia nyamũ ĩyo ĩgĩ trend mũno akiuga atĩrĩrĩ nĩguo ũrĩhwo claim ĩno ta nasi nĩ ũbatiĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ gwaciarwo mwana wĩtagwo
kago gakombe na wataciki birth certificate Yes. wakora ati gutire kindu ta kiu no maratathi uguo muraikia riu akoria atiriri tugukimure akimera 2 weeks muregularize maratathi niguo mbeca icio muretia ri tumure Yes. iyo nio governance also. That is, you see, medical claim tutumaga claim na claim ciothe utumaga irorwo ukerwo kana ukurihwo kana ndukurihwo kana ya insurance ya nduthi kuguthwo kana ngari kana ya kunika kuguru kana ya medical ni claim utumaga na ni wera gwikira maratathi maya mothe no he handu andu magirwo maririkanage nie na wacira tutiathiite thukuru guthomithio guthondeka medical claims twathire guthomithio guthondeka andu na riria mundu oka na emergency ri ya mutumia oka mwana ni kuma rauma ri wira wa nasi wa mbere ti kwamba kuria fomu cia shaci na ku kina giku aba agathondeka mundu koguo wira wa claims yes no nginya urutwo no nginya uhuthio tondu that is not our core business na riu healthcare worker aria mara represent ono wacira na agima acio ma represent one oruga ni marahuthira mathaa maingi mageka wira utari medical wa kuyuria maratathi o thibitari ciothe ithuothe twina turandika andu gutire wira ungi marutaga ni gutinda hau nurses clinical officers even doctors wira wao ni kuyuria maratathi tondu kubatie guthia atia twike ta Safaricom na M-Pesa uigiraga ugakanya ukandumira mbeca ndinjuragia kiuria atiri M-Pesa ingirwo yuragio homuri ukiruta mbeca ugathie na homuri njega turi oho ri ndakorwo ndethanga ungirora budget ya turari nayo ri tugucia ni mukugwetete uringie mbeca njega budget iria twi nayo ri irarokitire 138 billion kuchiria hari health 83.2%. But njega thikiriria Abuja declaration you get 15%. You're supposed to be 645 billion shillings. Yes. How no horo wigi mbeca urarehera thina hau ni horo rokira thina agikorwo na thirikari njugagirwo ihane muciari mugi gwakubanga kuringana na kiria wonaga ni mwana akwa ndari athituri tondu ndihotha kuriha turi no ni athomaga no weta kuria wende kurega ni athomaga ndio warunda ha buthu yuri macio ni maratathi itirihitwo Okay. na ciarihwo ri hari handu acira hutirie ati kindu kire most expensive thini wa thibitari ni human resource 40% of that money itikahutia moko mako nicio keithiete straight to workers na tari ndagitari ona ni mara auctionwo tondu turihagwo tukamariha koguo na otiari Dr. Kigondo aigua kinegena ri ni tondu ithue turihagwo tukamariha na supplier na ithu turihagwo tukamariha koguo ri kiria twina mo ni maratathi ni ndे maratathi marona ni acha ina mbeca nyingi muno na ke supplier na maratathi marona ni ndे na mbeca ciake nyingi muno ndagitari mena maratathi marona ni ndé na mbeca ciao nyingi muno koguo mbeca cia irwo cioka ithu tuhana conduit cioke cithiete kuri tajira tiriri tutana thikwe muthuri twacira NHIF ni ndamenyaga ikundihira kitanda ciringi ndamenyaga ikuriha dialysis mbeca ici gitanda kiari 2,000 gitanda ni 2,000 dialysis agayoka 9,000 ari mugwanje gicoke githie kenda riu ni 10 then haha naho ri my sister witwa Wanjirũ eriga gwite makiara agathie na SHA akerwo mwena uyu akerwo ihi SHA igũkũrĩhĩra 1,000 niguo ni kiana ni kucunjura gicunjurukite nyingi agaikaikara magacoka nyingi haria kire-ini SHA ikamũra hihi riu ni tũkũrĩhwo na 26 kuramenywo atia tondu ihana tare ini iri ni taini pata umuthi ni uguka haya ungeranjira atiriri nie ri ndathire hau we ngirwo ngone outpatient mekundihira 4,000 ngimera ingikoma makija tũkũrĩhĩra ciothe akiwa kireke ndigikome thondekera ihandu ndigirire keguteithie njoroge tari uci cia SHA ri ni ciandikirwo ngathĩti-inĩ ni ciuikaine ati dialysis iragwo 10,000 per session surgery ino irihagwo giki na SHA tarifu icio ri mwena wa cancer mwena wa surgery na mwena wa na dialysis mbeca iria irariha cia SHA rimwe ni kaingĩ ni ciganaga mundu ndakuruta mbeca ingĩ muhuko
thina uria wi hori ni woka Metropolitan kana wathie London kana wathie South Kinangop Hospital, right? Maguthondeka na SHA magweterera mieri igana itandatu agikariho na acoke claim cicokio ta iria ciracokio cia 10 billion erwo claim icio tinjaga ndi mundu mugiri akwira atiri SHA ndiraruta wira weingira wareti unengere mbeca ndagika iriku rihariu ino kana njuge irakurihira ngiri tondu ndauge gukurihira ngiri 20 ri ni mundu ndahethire wa ngiri 20 na ni mundu utari credit wothe no ngirikana uria gwathiaga tene andu ndiria mathia na debit card supermarket ri to maroraga uru muno meraini-ini tondu iyo debit card yakwama raini yothe ni yakwama yeah? So insurance no nginya irute wira wega kuri cash niguo murigitania kona atiriri rekethie mwena wa insurance handu ha gwitia cash na kinya thibitari cia thirikari umuthe na mwike research na ndikuga ni iriku kuri cirera andu SHA ndiraruta wira cigetia cash thibitari cia thirikari na cia county tondu one maretio mbeca niki ni maretio mbeca ni supplier na SHA ndimarihite riu riti magikwire atiri weria na andu aitura ria kwanyui ukanyakanye omahe mbeca uneane pay bill itu matume tondu taira ira turaiguire Kenyatta yo yenye mitambo iragutarite mathaa matandatu Kenyatta irari na downtime ya 6 hours koguo andu marathia dialysis akero wecoka mitambo ndiriku makikirote agethambagio na arĩ thakame una mitambo ingi gwithio no na tire mbere na ogwo arauga no egwithio kana no akorwo tire na digital superhighway nike matarageteithia ta Kenyatta na nĩ twakirehire bilioni nyingĩ mũno cia systems no ndikwenda kwĩngĩra maũndũ macio kĩndũ kĩrĩa niĩ ingĩenda andũ aitũ mamenye nĩ atĩ harĩ tũmathĩna twĩho thĩinĩ wa mũbango wa SHA na nĩ ũru mũno tũikarage tũkiugaga na gũkũ nja atĩ SHA nĩ ĩraruta no tũtirera andũ ũma ũrĩa wĩho tondũ nĩ wega andũ mamenye ũma tumenye harĩa gathĩna karĩ twethe solution cia gũthonga na mbere. Ũndũ wa mbere wa SHA nĩ atĩ mbeca iria cirarogotwo ti njiganu. Ũngĩrora claims iria iratũmwo kuma mathibitarĩ rĩ na mbeca iria irarogotwo rĩ itingĩhota gũkinyanĩria claims. Na tũgĩthiĩ na mbere tũrenderea gũkorwo na mathirĩ maingĩ na nĩ hegũkinya handũ SHA ĩremwo biũ nĩ commit the claims. Rĩmwe maũndũ mayo ũrona thibitarĩ na nĩ njũru ĩno nĩ tũrahinga ici ciothe nĩ siasa cirarorererio kũrĩ mwananchi wa kawaida ndakamenye harĩa thĩna ũrĩ. Thĩna nĩ atĩ the thinking behind SHA nĩ ikinyĩte handũ na ĩkonania harĩ handũ twateng'eririe na harĩ handũ tũtathinkire through ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩkĩo tũtarona mbeca tondũ andũ arĩa rĩu niĩ nawe tũrĩandĩke formarĩ tũrarengwo direct. Aciari aitũ ta aciari akwa nĩ makĩritaire nĩ kũrĩma mararĩma nĩ meke means testing. Means testing ĩno rĩ nĩ kĩndũ very fluid. Gũtirĩ mũndũ yani ũramenya haswa kĩrĩa gũkũhe. Ira tũraheagwo an example ya mũtumia mwanake wake agĩtuĩka mũthigari akĩmwakĩra kanyũmba kega kaihiga kũrĩa Gĩthii agĩcoka agĩthiĩ haro-inĩ akĩũragwo. Ngwĩciria nĩ hingo ya Baragoi. Rĩrĩa arathire kũihũria means testing arandĩka ndĩna kanyũmba kaihiga rĩ araheirwo 2,000 na kĩndũ mweri arerwo harĩ mwaka rĩ rĩha ngiri 20 something. No mũtumia ũyũ ndarĩ na any means akĩirwo nyũmba na mwanake agĩkua nĩ mũndũ ũtarĩ na kĩndũ. Koguo means testing ndĩraruta wĩra ũrĩa yagĩrĩire. Ĩrahe andũ mbeca nyingĩ kũrĩ ũrĩa magĩrĩire na nĩkĩo andũ matararĩha mbeca tondũ mbeca iria maraheo nĩ means testing matingĩhota. Record ahenanirie auge ena nyũmba ya mũgutu. Andũ aingĩ rĩu nĩ kũhenania marahenania. Noguo tiguo twendaga. Ũguo nĩ twagĩrĩirwo tũkorwo na a way of objectively. Itige gũtuĩka subjective atĩ niĩ mwene nĩ niĩ ndĩra declare. Tũtirĩ na macibũ. Twĩna ma CHPs. Twĩna department kũrĩa mwena wa ministry ya Labour ya social services. Magĩrĩirwo mathiĩ meke audit ya andũ aya nĩgetha akauga mũndũ ũyũ kũringana na ũrĩa tuona rĩ no hote kũrĩha 500.
nä no ĩkorwo ĩ kĩndũ kĩngĩhoteteka angĩkorwo ti ũguo rĩ reke tũcoke harĩa twarĩ tuge o household nĩ ĩrute 500 nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩrogota mbeca nyingĩ mũno iria tũtararogota thaa ici ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũndũ wa kerĩ nĩ harĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo the funding structure ĩrĩa tũhete the 3 funds primary health care fund ĩrĩa ya dispensary na health center na community level SHIF kuma level 4 nayo ĩngĩ ya emergency chronic and critical ĩrĩa rĩu ĩgĩũkaga harĩa kĩrĩa mũico-inĩ ũngĩrora primary health care rĩ na no ririkane president witũ nĩ augire atĩ marenda kũhũthĩra primary health care nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ marakinyanĩria kĩoneki kĩa ũgima wa mwĩrĩ harĩ andũ othe kana UHC ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ tũrigĩrĩrie mĩrimũ ta ũrĩa ndagĩtarĩ augire tũrigĩrĩrie mĩrimũ twĩke health promotion tũthiĩ matũũra-inĩ na tuoyaga ũrĩa Cuba mekaga na no ririkane tũkĩanjĩrĩria ũhoro wa UHC ona andũ nĩ mathire Cuba na magĩka benchmark no ngĩrora ũrĩa Cuba mekaga rĩ nĩ gũkoragwo na ndagĩtarĩ na nurse makoragwo icagi-inĩ mathiaga mũciĩ magoka magakwĩra rĩu mũthuri rĩ kũringana na ũrĩa ũrathiĩ ka weight na kĩ nĩ tuona mĩaka ingĩ nĩ 5 no ũgĩe cukari no ũgĩe pressure cenjia wĩke ũũ we mũtumia nĩ tuona mathĩna maya cenjia wĩke ũũ ũrĩa ũrahe ciana irio rĩ nĩ hegũkorwo hagĩthũka nĩ mekũgĩa malnutrition nĩ ĩgũtũma magĩe mĩrimũ cenjio maheage diet ihana atĩa nayo ĩkarigĩrĩria mĩrimũ mũno actually nĩ mita igana njenga gũcia nĩ mita igana no nginya kwahe na ndagĩtarĩ all households I think kĩrĩa community health unit itũ rĩ ĩkoragwo ĩ 50 ĩgakorwo na health assistant cithiaga ũguo no rĩu kĩrĩa ndĩrageria kuga nĩ atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa ũngĩtũteithia nĩgetha tũnyihie cost ya health na mbeca iria tũracanga cihote gũkorwo igĩkinyanĩria ũrĩa tũrenda cikorwo igĩka mwena-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ no nginya prevention na promotion primary health care ĩkorwo ĩgĩkĩka ũrĩa yagĩrĩire na thaa ici ndĩrekĩka ũrĩa yagĩrĩire tondũ tũrauga atĩ nĩyo tũrenda kũhũthĩra no tũramĩhe birioni 12 arabu twathiĩ level 4 na iria ingĩ rĩu mwena wa secondary tũramĩhe birioni 133 iria tũracanga ũguo ngĩrora tũtira prioritize primary health care na ithuĩ kĩrĩa tuoragia kuma gabere watho-inĩ rĩ tugaga mbeca ici tũrabanga citikahingĩrwo atĩ kuma level 4 gũthiĩ na igũrũ atĩ nĩho cingĩhũthĩka atĩ rĩu niĩ ndikahũthĩra mbeca ciakwa nginya rĩrĩa ngarwara mũno nginya level 4 reke tũhingũre ceiling ĩyo mbeca ici cianjĩrĩrie level 2 ona level 1 tũkorwo na very robust preventive and promotion mechanisms nĩgetha tũgirĩrĩrie mĩrimũ na hĩndĩ ĩyo rĩu tũngĩka ũguo rĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcokia cost ya health thĩ nĩgetha rĩu tũhote gũkorwo tũgĩkinyanĩria thĩna wĩha tũkĩrĩkia thĩna nĩ atĩ nĩ ũndũ wa mbeca ici gũkorwo citirakinya harĩa thĩ rĩ tũtirahota kũgirĩrĩria mĩrimũ ũrĩa kwagĩrĩire ĩrĩa tũreka nĩ secondary prevention preventative CHP ya tũratũma ti mĩrimũ maragirĩrĩria secondary complication tondũ ndaragirĩrĩria ũgĩe mũrimũ we nĩ scout yawe warwara tũgũtwara ihenya thibitarĩ no kĩrĩa twagĩrĩirwo gwĩka nĩ kũgirĩrĩria mũrimũ ũcio ndũkagĩe mbere-inĩ biũ ndũgakorwo ũkĩgĩa mũrimũ no ũcio CHP ndangĩhota no nginya twethe public health officers twethe nutritionist twethe clinicians maingĩre kũrĩa community-inĩ Santi mũthĩ nĩ tũngĩikaranga no mũthĩ nĩ tũkumaga tene tondũ aruna aitũ arĩa magũkorwo manyitĩrĩire uga waku mena kĩndũ gĩgwĩtwo town hall koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ mwena ũcio mũthĩ mararora ũndũ wĩgiĩ Nairobi mĩaka 3 ĩrĩa ĩkoretwo ĩho na nĩnjũĩ no tũkometa mũthenya ũngĩ hena kĩũria ndaigua wagweta atĩ wona atĩ cate tegũthira tũgũca tũkũmeta hĩndĩ ĩmwe so tũgacoka kũrĩ NHIF kakũgathiĩ atĩ ngwĩciria athuri a Macebu no getha mũthenya ũngĩ na Macebu agetha mũthenya ũngĩ tũke twarĩrĩrie ũndũ ũngĩ ngoretwo ngĩona njamba ĩra ndũngĩũkĩra ũrĩa tũkagĩra gũkũ US ũingĩre thibitarĩ ũthondekwo UK yona nĩkuo kũũru makĩria ndagĩtarĩ waku no nginya ũkorwo na ndagĩtarĩ personal na ndagĩtarĩ ũcio nĩ ũkũmwĩra wĩ mũrwaru akũhe date ya kĩrĩa thikũ 8 igũka na wĩ mũrwaru ũmũthĩ koguo rĩu kĩrĩa gĩtũmaga wĩigue nui 99 kũu ikĩrĩra tondũ andũ metwara thibitarĩ
emergency koguo ri no wega twoka Kenya ri twacokia ngatho na tukorania ati na kuo guku ri ona tukiuga turi oru muno ona kuri andu UK marathi India tondu werirweterere 6 months ukona uthie wirihire private kana uthie India uthondeke so ona tukihuraga muno guku bururi witu turi handu turi no point ya washira ri andu makwenda manyike atiriri akorwo andu aria matari andike maraingira sha no aria arwaru sha no guthire hau ni tucoka hau andu makunyita uguo tondu kwi mathina ma thirikari na kwi mathina uria turaingira sha tabetika mundu wanyu ni arabatara hip replacement 500,000 sha no irihe 320 mungiriha 24 tuma na kanyange wa kanyenje kanyenge wa gakobe nitwacokia ngatho niki Peterson Wachira muthenya wa umuthi wana ni kwina thibitari ndaiguire ndirethiaga ndiramaka tondu kuu nikuo ukimenyete miaka mingi gwiciria urigi ugima mwene ni ukirorwo thimo 24 ithano thimo 24 ithano ruga ugi mbere ya hinya na kukugia na ugi kwifata gukira kugia na hinya hwaine tukurona tuta Richard by the way muthuri ungi witagwo kiko hwaine tukurora tukirora maundu mothi technology economy maundu macio maragithia na mbere kuma thaa inya nginya thaa thita hwaine umuthi ino tabaraitu ya ukera. Asante sana mheshimiwa Kigonje ngathire mheshimiwa Kigonje ngari ndatigire heo wira wa riri wa unclaimed assets mukareri gite tukumusaria na icio we iria iraga ndukitu nengere au no mwana uyu asante sana ajira ni anayekuwa mutikana oruga mugirore magoku ni ndigejeje amurathime